Riboti ya Thingira wa iregi mĩaraho ya mũthĩ ĩkĩregana na gũkorwo kũrabangĩtwo mũcemanio wa atongoria gitaru gĩa gatagati wa bũrũri na ũracoka gũkanjwo nĩ wecũngĩrĩirie gĩthagathago na kĩriga kĩnene. Gũtoĩkaine nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa mũcemanio gũkanjwo gĩkorwo nĩ ũretĩtio, na kana nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa mũcemanio gwĩtio na rĩtwa rĩa President Kenyatta atarĩ na ũmenyo. Kũringana na kĩhĩri kĩa atongoria mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti na arĩa maretĩtwo mũcemanio ũcio, othe maramũkĩrire ndũmĩrĩri nguhĩ kuma kũrĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Moses Munyene akarĩkĩrĩria kuuga mũcemanio ũcio wĩtĩtio nĩ President Kenyatta, na thutha ũcio macoka kwamũkĩra ndũmĩrĩri yote gĩkanja mũcemanio ũcio ũrĩa ũraharĩirio mũthenya wa rucio. Mũcemanio ũyũ ũgwĩtĩtwo nginya ona arĩa matũire maopozaga president kuonania he has a big heart. Nĩ mũndũ wa ngoro nene, agwĩtĩte andũ othe a wendi mwega, tũke tũikare thĩ ta region twaranĩrie. Koguo niĩ nyuma very excited about mũcemanio ũcio. Na cira ũyũ nĩ mwega, either nĩ ũgakorwo atĩ nĩ tũkauma hau na mũgambo ũmwe kana tũtikauma mũgambo ũmwe, no nĩ tũramenya atĩ at least nĩ atwĩta na nĩ ageria gũtũcokanĩrĩria, na nĩ njũĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ endete thayũ na nĩ endaga gũcokanĩrĩria andũ, na nĩma nĩ tũgakorwo twĩ mũgambo ũmwe tũkiuma handũ hau. Gũkanjwo kwa mũcemanio ũyũ nĩ kũgucĩrĩirie mawoni ngũrani, kuona nginya atongoria mĩahũ ngũrani ya kĩũteti na President Kenyatta nĩ maretĩtwo. Gũkũ mũmbunge wa Gatũndũ South Moses Kuria augĩte kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna matũire metereire gwĩtwo mũcemanio nĩ mũtongoria wa bũrũri ĩndĩ matirĩ metwo, noguo makaga bata wa gwĩtwo mũcemanio ihinda-inĩ rĩrĩ gĩthurano gĩkuhĩrĩirie na President arĩkĩtie kwanĩrĩra mũrũgamo wake. Rais alikuwa ametuomba twende mkutano naye pale kesho, tukamwambia hapana, tunataka kwanza tukubaliane agenda. Tungetaka kwanza tuongee bei ya vyakula vile itateremka chini. Tukamwambia rais tungetaka tuongee vile polisi watawacha kusubua bodaboda. Tungetaka rais serikali iwache kusukuma watu ya scrap metal. Tukaambia rais kama anataka twende State House, aite viongozi wote twende tukaongee vile bei ya sukari itashuka, bei ya mafuta itashuka, bei ya chumvi itashuka, bei ya kiberiti itashuka, ndio mwananchi apate afueni. Gĩthagathago gĩkĩ kĩonekete gũtiga mbica njũru wabici-inĩ iria irakuruhanĩtio harĩ kũharĩria na gũcoka gũkanjwo kwa mũcemanio ũyũ. Gũkũ atongoria Mwaria maretĩtwo mũcemanio ũyũ mahinyĩrĩirie atĩ ihinda nĩ ithiru rĩa President Kenyatta kunanĩra njũng'wa nao, ona gũtuĩka kũrĩ na arĩa marauga harĩ na mweke President Kenyatta kũiguithia arĩa marĩ na mũrũgamo ngũrani nake mbere ya gĩthurano. Tukamuuliza agenda ya mkutano, akatuambia agenda ni kuenda kupanga vile mzee wa Azimio atakuwa rais wa Kenya. Tukakataa kwenda. Na meciria macio marari mega muno, na no tũgũkĩenda ũkĩbangwo no bangwo na ihenya, na twĩtwo na ihenya nĩgetha tũigue kuma kwĩ mũgathe president witũ maũndũ marĩa angĩenda kuona tũgĩthugunda na tũgĩka thĩinĩ wa Mount Kenya region. Nĩ tũĩ andũ aingĩ mauga nĩ mũcerere, no wiki ĩmwe na thikũ cigana ũna nĩguo araugire nĩ tũrarĩkirie kũruta wĩra na nĩ hĩndĩ ya siasa. Koguo nĩ hĩndĩ arabanga ũhoro wa siasa. Koguo mũcemanio ti mũcerere tondũ nĩ hĩndĩ ya siasa, nĩ hĩndĩ ĩranjĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.